Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Twakwambararia mũno we kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũkumia, kumbũra, gũcokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. Ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai nĩmo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. Ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo, ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Githiri tabarĩra-inĩ ya Mahoya ma rũciinĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũciinĩ gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩo
nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jesu araukie ubete thikutatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga he muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiaga
Ngai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Bathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ ũtungata ũrĩa niĩ nawe tũhetwo nĩ Mwathani Ngai witũ agatũnyitithania na ũndũ wa ũtugi wake ona ũndũ wa hinya wake Ngai agatwĩhokera wĩra ũyũ
nigetha tuurute nigetha tuucoithie ritwa riake na tuture tugite Ngai uyu ni mutheru. Wi karibu sana o hari uri aria mari thiini wa bururi wa Kenya, aria mari thiini wa mabururi ma nanja. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno amurathime muno rucini ruru ona amwike maundu mega. Rekei tuhoe. Ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku Ngai, ona ni tondu wa wihokeku waku Mwathani, ni ndakwinyihiria muno na ni ndakwambararia muno. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Ni thengio ni tondu wa mbara iria rwaga citu tui na tutoi. Ni thengio ni tondu wa uhotani uria utuhotanagira naguo. Ni thengio ni tondu mibango iria daimoni wekoragwo itubangiire ni mibango miuru, nowe utwaragiria thayu utubangagira mibango ya gikeno yohotani na yotorania munene. Ni thengio Jesu kigongona kia matu-ini ni tondu wa gutwihokera muthenya uyu ndagika-ini ino na ithaa riri, gukorwo twiho kiugo-ini giaku na gukorwo twiho mugambo-ini waku, gukorwo twi kigongona-ini giaku kiria uthurite no kamura mahinda maya. Ithuĩ na ithuĩ ni tukurugama mwanya-ini na ithenya-ini kuruta wira uria guguteithia. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Jehova Ngai ni thengio ni tondu wa kungomania hamwe na athuri aya na atumia na kena iritu na ciana nyinyi. Umathagathagite ni tondu niwe waraga metha na we mieraga ukimenyaga ni kuri na aria warire. Ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona githeru. Rucini ruru tugithie na mbere na guguthaitha na gukuhoya muno Ngai witu, tuiguirire tha no tutigithukanie na mbara ciothe cia Saitani. Ni thengio ni tondu wa maundu mothe mari oguuritie ma daimono. Ni thengio ni tondu wa mauru mothe mari oguuritie merekeirio na kuri ithui. Ni thengio ni tondu ni oguuritie micemanio yothe cemanitio ni tondu wa wira waku kiumbe. Ngagutia na ngagukumia ni tondu nduri wahitha mundu waku ndundu. Ni wega ni tondu wa moko manyitanitwo ni tondu wa gukirira na kuharagania wira waku. Ngakena na ngamenya ni uhotanite, na ngakena na ngataukwo undu uria uguuritie mbara iyo ni uruwite na ukarikia. Ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai utatuhithite ndundu uru-ini o wothe, wi Ngai utatuhithite ndundu wega-ini o wothe. Nikio turakwenyihiria muno na tugakwambararia muno. Tugakena ni kumenya we niwe thayu witu na niwe gikeno gitu. We niwe Ngai witu na niwe mwihoko witu. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni thengio tu ni ndagika ino watuhe gukwambararia na kuga wi mutheru, gukunenehia na kuga ni uri hinya, ni uri uhoti maundu-ini mothe. Ni utwirite ni uguturathima na ni kuri Ngai wakwa Mwathani wakwa ciiraniro twirire cia goro muno, ciiraniro cia bata muthamaki wa thamaki. No ugatwira tugie na roho wa ugi wa kuhitha irathimo iria cie citu. Ritwa riaku rirotugira. Ritwa riaku rironeneha Ngai wa iguru. Ritwa riaku rironeneha muriithi mwega. Tugithie na mbere na urutani uria tuhaririirie wa kuwikira ngoro ici hinya na meciria maitu hinya na kwarahura miiri ino itu ni tondu ni umiamurite no kamitua hekalu yaku. Jehova reke tuthomithio ni roho waku mutheru. Reke urutani uyu ukorwo umite giti-ini gio thingu na gio theru. Reke mathaithana maya Mwathani makorwo ni maragukinyirira we giti-ini gio thingu na gio theru. Ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai hamwe na ithui na wi Ngai hinya witu. Magongona mothe maraire makirutwo gwa Saitani, maraire makirutwo tuburi-ini, maraire makirutwo ni aria matatwendagira maundu mega. Ona mahoya mahoetwo ni diviners na aria mang'auranagia wira waku matietukinyirira ithui. Mathatira utunua-ini twao, maundu moru mathatira moko-ini mao, tondu ithui turi gaturume kari riri karia Johana aronire ta gegathinje. Ritwa riaku rirotugira. We wi Ngai hamwe na ithui, wi Ngai gikeno gitu. Ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru, ni ndakugoca muno we muriithi mwega. Gutiri Ngai ungi tawe, gutiri Ngai ungi uhana tawe. We niwe Ngai uria uturaga tene na tene. We niwe mwene thino na iguru riothe. Ni ndakwenyihiria muno, ni ndakwambararia muno. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru ria mawira mao.
ndaria kirathimo iguru ria biashara ciao, ndaria kirathimo iguru ria mĩciĩ yao. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, ndaria kirathimo na wega waku makinyirire, ono tugi waku makinyirire, na tondu ni uri hinya na uhoti Mwathani, wigocithie ni tondu ni uri tha, wionanie ni tondu ni uri hinya, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. we mohini, we modoneki, we momi wa yomba, niguo ndagũtua
nĩyo hihinyĩte, nĩyo ũthondekete, ũkandũrũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra nĩũgeragia mũndũ, ingĩ irĩ na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi na mũthondeki, ũhihinyaga ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩyo hihinyĩte, nĩyo ũthondekete, ũkandũrũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Wĩ mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata, nĩanyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwĩtĩkĩria tũkorwo tũgomanĩte niĩ nawe tũigue mũgambo wake. Ira tũraririe ũhoro wa andũ kwaga kũũrwo nĩ hinya, na ndĩrakwĩra ũmenyerere mũno, tondũ harĩ ũrĩ andũ nĩmekwenda kũmenya thiri ya hau ũrĩ, na gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkia gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ũreka nĩwe ũreka. Na ndĩroiga kiumia gĩkĩ nĩtũkorwo tũkĩruta ũhoro wa hitho, tondũ Ngai witũ nĩegũtũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩegũtũririkana na nĩegũtũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Biacara ĩyo yaku ona ya kwendia matumbĩ, o hau hau, tondũ Ngai ndararora wĩra, nĩ kĩrathimo kĩa moko maku, o hau hau noho Ngai egũkũrathimĩra. Ona akorwo nĩ ya gũcina mbembe, o hau hau noho Ngai egũkũrathimĩra. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũkwendwo ũhithe kĩrathimo gĩkĩ kĩa Ngai witũ. Jesu tũrathomire tũraigua erire Afarisai na athĩnjĩri Ngai, ona niĩ ndiĩmwĩra njĩkaga maũndũ maya na ũndũ wa hinya wao. Ũrutani ũyũ ndutanaga hetwo rũtha nũ. Bwana asifiwe sana. Na onake akĩmoria kĩũria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tarekei ndĩmũrie kĩũria, ũbatithio wa Johana mũbatithania rĩ, woimĩte kũrĩ andũ kana woimĩte kwĩ Ngai? Wakorwo woimĩte kũrĩ Ngai rĩ, mwakĩagire kũmũigua nĩkĩ? Na nĩmwĩtĩkĩtie Johana arĩ mũnabii. Nĩndĩratũnganĩra na message nyingĩ mũno mũno cia andũ marĩtie ũrĩa marumĩtwo, angĩ makarumwo nĩ ma sisters in law, angĩ makarumwo nĩ ma brother in law, angĩ makarumwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, na angĩ merĩtwo ciugo nditũ mũno, na marĩraga kuma twambĩrĩria gũthikĩrĩria kĩgongona gĩkĩ nĩtũhotete kũrĩha bills cia maũndũ matiganĩte, na tũkambĩrĩria project na imwe ciacio ikarĩka within those 3 years. No tondũ wa gwĩka maũndũ na gũcenjia maũndũ na kũmenya kwĩ Ngai na gwĩtigĩra Ngai, tũkarumwo mũno, tũgokĩrĩrwo mũno, na ndinaga message kĩndũ ta 21 ira rĩothe, na nĩho menyaga mũgambo ũcio nĩ wakinyĩrĩra andũ.
na nĩ wamekĩra hinya, nĩ maigua ũrĩa Ngai arenda, tiga kũmaka nĩ kũnyũrũrio. Mwathani arogocwo. Na sana sana mũhĩrĩga wa Sara, atumia aya, airĩtu aya, nĩ morotetwo mũno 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 mũno. Gũkonekaga tondũ nĩ ũthiĩte bũrũri wa nanja, reke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ, tũthiĩte ũmaraya. Nowe nĩ Ngai ũgũteithĩtie, ona arĩ kawĩra kanini karĩa wonona kana nĩ ka nyũmba, ona kana nĩ gagwĩka wĩra ũrĩa ũkĩhetwo, Ngai witũ akarathima ciringi ĩyo, yatuĩka ũteithio kũrĩ bamĩrĩ yanyu, ningĩ nĩ thĩna ũgokĩrĩrwo mũno. Bwana asifiwe sana. No korotwo mũno, no kerwo ciugo nditũ mũno, iwe no ngawethirwo nĩ kĩmũthũngũ gĩgĩkũhikia, maũndũ marĩa ũreka rĩ, ndũngĩka wĩ wiki. Mere nĩ ũrũgamĩtio nĩ Jesũ. Na message ciothe ndĩranyitire, kĩrĩkĩrĩro nĩ atĩ ndiramera Jesũ nĩ mũhotani, niwe watuĩkire mũthuri wakwa, niwe ũtuĩkĩte ũteithio wakwa, niwe ũtuĩkĩte hinya wakwa. Mwathani arogocwo. Ngai arakĩndeithagia ũhoro wa werĩu kwarahũka, nohithe kĩrathimo kĩrĩa gĩ gĩaku, nohithe ũtugi ũrĩa Ngai agũtugĩte naguo, ũhithe maguta marĩa Ngai akwamũrĩte namo, tondũ nĩ maracario nĩ thũ ĩmang'aũranie. Biacara ĩyo ũigĩte hau, na kana nĩ ya kwendia tũngirobu, ona ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona ũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, biacara ĩyo yaku nĩ kũrĩ mũndũ ũramĩcaria nĩgetha amĩng'aũranie, tondũ nĩ wambĩrĩirie kuoneka ta harĩ ũndũ ũreka, tondũ nĩ kũrĩ andũ mageretie gũkomereria indo ciaku, nĩ kũrĩ andũ mageretie kũnyita moko maku nĩgetha ndũkarute wĩra, nĩ kũrĩ andũ mageretie gũkuoha ona ndũgake mwaka ũrĩke. No tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, kwĩ Ngai ũtũraga, kwĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndũgakue ngoro na ndũkorwo nĩ hinya, ũrĩa wothe wĩriragĩria gwĩka nĩ ũgwĩka. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ andũ maheagwo ũtongoria nĩ Ngai, na kũrĩ andũ maheagwo ũthamaki, na nĩ kũrĩ meciragia mũtongoria nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere, Samueli wa mbere 10 kwambĩrĩria kamara-inĩ ga 10. Nĩ ũhoro tũthomete mũno nawe, nĩ gũgũcokerera ndĩragũcokerera, tondũ ingĩiguithĩka thĩinĩ wakwa thĩ ya kĩroho kwĩna thĩna igũrũ rĩa kĩrĩa gĩaku ũgũrĩte, no njigue thĩna na no njigue ruo, tondũ no nyende ũndũ ũcio wambĩrĩirie ũkinyanĩre na ũhinge. Bwana asifiwe sana. Ũkinyanĩre biũ na ũhinge. Thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 10 verse 10, na nĩ tũgũthoma nginya harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkwandĩkĩrwo hau kĩrĩa-inĩ screen-inĩ nĩgetha tũthiĩ wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na ndakwĩra nĩ gũkuhĩhia ndakuhĩhia ũndũ ũyũ nĩ ũndũ tũthomete nawe, nĩ ũndũ ũĩ. Na makinya kĩrĩma-inĩ rĩ, atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie mũno, gĩtutu kĩa anabii gĩgĩcemania nake. Nũũ ũyũ wacemanio nake nĩ gĩtutu kĩa anabii, naguo Roho wa Ngai ũkĩmũkora na hinya mũnene. Nũũ ũyũ wakorwo nĩ Roho wa Ngai na hinya mũnene? Akĩratha mohoro thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩratha mohoro thĩinĩ wao. Ngai witũ nĩ arĩ tha.
na gũkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe arĩa mamenyaine nake mbere ĩyo monire ũguo. Bwathani arogocwo. Na gũkinya atĩrĩ, ũthikĩrĩrie, atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe mamenyaine nake mbere ĩyo monire ũguo, atĩ nĩ kũratha ekũratha mohoro hamwe na anabii, makĩũrania o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wakora mũrũ wa Kishu? Kaĩ Saũlũ onake akĩrĩ wa thiritũ ya anabii? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩrĩ andũ makahingwo kanua matige kwaria? Ndũtige kũmakio nĩ kĩrĩndĩ, ndũtige kũmakio nĩ andũ, ndũtige gũkua ngoro nĩ wĩra ũrĩa Ngai akũhete na maũndũ marĩa Ngai akwĩhokeire ma development. Ndũtige gwĩtigĩra. Ũyũ akĩrĩ Saũlũ mũthamaki, ũyũ akĩrĩ Saũlũ ũrĩa wathurirwo atongoria Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Na rũgendo rũrĩa mathiĩte nĩ rũgendo rwarĩ rũritũ mũno, rwa ndigiri cia ithe kũũra. Rĩrĩa ararĩ gĩthaka agĩcaria ndigiri cia ithe, gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na wĩra wa Paulo. Rĩrĩa ũrathĩnĩkaga nĩ visa yaku ya mwarĩguo ya mũrũguo, rĩrĩa ũrathĩnĩka nĩ marũa bũrũri-inĩ ũcio wa ũgeni, gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra waku. Ona nĩ kũrĩ marori ũngĩfail nĩgetha ũcoke Kenya. Nĩ kũrĩ maroria na rĩkorwo no ũnyitwo ũhingĩrwo. Nĩ kũrĩ andũ mena mahoya moru igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. No ndũkae gũkua ngoro, tondũ andũ no marĩtumũra kanua. Rĩrĩa Saũlũ aracaria ndigiri cia ithe mena ndungata ya ithe, gũtirĩ mũndũ ona ũratindanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa ambĩrĩria kũrũgamia mĩgamba kana itugĩ cia gwaka State House, maitho makahingũka, mũndũ ũyũ nĩ egũthiĩ mũno. Mũndũ ũyũ nĩ egũtherema na nĩ atheremete. Andũ arĩa makũĩ mbere ĩyo makambĩrĩria kwaria. Githĩ ona ndoimire gũkũ agĩtiga mũrũme, githĩ ona ndoimire gũkũ agĩtiga mũka, githĩ ona matiathire na kũrĩa makĩhĩtania na mũrũme, mũrũme akĩhikia mũthũngũ nake akĩhikio nĩ mũthũngũ, na rĩngĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Andũ nĩ maigĩrĩirwo igenyo ciĩruo, andũ nĩ merĩtwo maũndũ me magigi. No wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ndũgakue ngoro, tondũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ona niĩ ndiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkamake nĩ tũnua tuothe twarĩtie ũũru igũrũ rĩaku. Ndũkae gũkua ngoro nĩ mũgambo wothe umĩte kanua-inĩ ka mũrũ wa thoguo, kanua-inĩ ka mwarĩ wa nyũkwa, kanua-inĩ ka your sister in law, kanua-inĩ ka your brother in law. Ndũkamake, tondũ nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai, hinya ũrĩa ũtacenjagia na hinya ũrĩa ũtagarũrũkaga, na hinya ũcio nĩguo wĩnaguo. Ndĩramakire mũno. Bwana asifiwe sana. Ngĩona mũirĩtu ũngĩ haha akĩnjĩra, Bishop nĩ wekĩra ngoro yakwa hinya mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na aranjĩria ũyũ nĩguo mweri wake wa kerĩ gũkorwo agĩthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra we akoragwo UK, na athire na njĩra ya kĩama kĩa Ngai, ũguo athire na njĩra ya ũngai, na aranjĩra dokumenti ciothe ndirĩ itarĩ, maratathi mothe ndirĩ itarĩ.
ona ndĩ citizen gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ, no harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra, tondũ nĩrahũrire thimũ na tũraria mũno na ndĩraigua tha nyingĩ mũno. Njagaga kũinũka nĩ my brothers, nĩmagwo nĩ gũteithia andũ aitũ nĩ my brothers, my real brothers. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndakĩire mami nyũmba irumi kĩambĩrĩria, anga nĩũraigire wakĩre nyũkwa na mbeca cia ũmaraya ũrĩa ũrahũra bũrũri wa nanja, no wamwĩra kameciria manyu me mathũku atĩa? Gũtirĩ irathimo irathimanagwo nĩ Ngai mũndũ ataganĩte, gũtirĩ kamwĩtĩkĩtie Ngai ũrĩkũ atĩ nginya nĩ ruo ari na ithe witũ. Ndireciirĩtie ũndũ ũyũ wĩna andũ aingĩ ũkũhutia, no tondũ nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai no nginya ĩkinyĩrĩra matũ-inĩ maitũ. Atĩ mwanake ũrĩa wao mũnyinyi mwĩrĩ nĩ mwakĩona tairo cia ũmaraya, tairo cia ũmaraya nĩ wakĩona ũrĩa igũragwo cia goro maitũ. Bwana asifiwe sana. Ũroigire rĩu ona sofa set ũrĩikaragĩra cia rũraya, na ndĩramenya mwariguo nĩ athire gũtuĩka mũmaraya na kũrĩa mbara ĩkĩarahũka mũciĩ, na nĩ mũciĩ andũ mũciaranĩirwo nao, andũ mena ruo na ngoro ici nĩ iroira, no Ngai nĩ amũteithie na amũhe thayũ, na mũtigatiganĩria aciari nĩ tondũ wa mĩario ya ndũrĩka. Acio nĩ kũhũna mahũni. Bwana asifiwe sana. Aranjirire niĩ ndĩ na mĩaka 5 itarĩ ndeciria kũinũka mũciĩ, na ti kwaga njaga njĩra cia kũinũka, no ciugo iria nderirwo ndakĩra maitũ, ona ũmũthĩ ũyũ nyonaga mũndũ wa kũnjũria maũndũ me thĩinĩ mũno tũraririe, ngona tarĩ ũmaraya ndathiĩ kũhũra. Na ndakĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ ndũgagĩteange matukũ nĩ tondũ wa your brother, wĩyũmĩrĩrie wona mũndũ wethiĩ nĩ tũgũka ũhiki. Bwana asifiwe sana. Andũ magerithĩirio ruo-inĩ nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩao, ũgerithĩirio ruo-inĩ nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩaku. Angĩ maragerithĩrio ruo-inĩ nĩ athuri ao nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa ũrathimĩtwo nakĩo. Angĩ makagerithĩrio ruo-inĩ nĩ atumia ao nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa ũrathimĩtwo nakĩo. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, gũkũ nĩ menyerĩ tũmũtuaga, na ndiroiga nĩ kũũru nĩ tondũ nĩ kuo gwitũ. Nĩ ngoro yakwa Ngai andeithĩtie na yaku, Roho Mũtheru amĩkĩre hinya. Bwana asifiwe sana. Irumi karuma no kaiguaga nginya nĩ ũhiũhire matũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgakoraga wagererio gacĩra-inĩ gaceke kena mĩigua, mĩarie ĩngĩ mĩritũ tũtingĩaria haha tondũ tũtirĩ ndũrĩka ithuĩ. Ithuĩ tũrenda Ngai, na Ngai nĩ ateithĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 39. Ũngĩmĩthoma wega nĩ ũkũnyita wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, atĩ andũ arĩa mamenyaine nake mbere ĩyo monire ũguo, atĩ nĩ kũratha kũratha mohoro hamwe na anabii, makĩũrania o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ? Kaĩ gũkũ kũngiuma mũnabii? Kaĩ gũkũ kũngiuma mũtongoria? Kaĩ gũkũ kũngiuma mũthamaki? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ? Wakora mũrũ wa Kisu. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ? Kaĩ Saũlũ onake akĩrĩ wa thirito ya nabii? Roho Mũtheru nĩ okaga ihinda rĩake ũkamũtungata ũrĩa gũtariĩ. Ihinda rĩrĩ Roho Mũtheru okire agĩkora mũthamaki Saũlũ, mũtongoria wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana.
akiambĩrĩria kũratha ta nabii. Mũndũ ndatũraga nduma-inĩ hĩndĩ ciothe. Onawe ndũgũtũra nduma-inĩ ya irumi, ndũgũtũra nduma-inĩ ya kĩnyũrũri, ndũgũtũra nduma-inĩ ya kwĩrwo maũndũ maritũ nĩ arĩa mwĩtainwo nao. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrathekire mũno no mũtumia ũmwe akĩnjĩra oririo nĩ cousin yake atĩrĩrĩ, kũu njiguaga athũngũ nĩ raithi kuoneka, ndũkĩnjikĩria kĩmwe WhatsApp-inĩ twarie nakĩo ndĩyarĩrĩrie maũndũ maingĩ me thimũ-inĩ no ndĩrona haiya nĩ mũgereire no na githĩ ti wega. Na niĩ ngarũgama mwanya-inĩ ngakwĩra atĩrĩ ndũgatigithĩrie gwĩka wega, ndũgatigithĩrie kũruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Kũu ndũthiĩte gwetha thuri, ũthiĩte gwetha indo. Arĩa mathiĩte kwagana nĩ mathiĩ magane. No we tondũ nĩ ũthurĩtwo no kamũrwo nĩ Ngai, kirĩrĩria ruo-inĩ rũu, kirĩrĩria thĩna-inĩ ũyũ. Ngoro yaku nĩ njũĩ nĩ nditũ na nĩ ĩroira mũno, no ndũkae kũmaka, kwĩna Ngai. Bwana asifiwe sana. Thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo ndũkagirie kĩrathimo gĩaku gĩkinyanĩre, ndũkagirie kĩoneki gĩaku gĩkinyanĩre. Ruo rũrĩa ũragererio thĩinĩ waruo rũtikagirie kĩrĩgĩrĩro gĩaku kĩgacĩre. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ andũ nĩ marumĩtwo, andũ nĩ merĩtwo ciugo nditũ, andũ nĩ morotetwo, no tareke ngwĩre, korwo bũrũri warĩ na mĩeke ta ĩyo mwĩnayo na kũu nja mũtingĩathiĩte. No nĩ tondũ gũtiarĩ andũ makiũrĩrĩirie reke tumagare tũgethe. Itũra rĩrĩ tũrĩ nĩ tũkundereire mũno. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ marĩtaũkagwo nĩ kiugo. Aria nabii thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki wa mbere 6 makĩona handũ harĩa marĩ nĩ hatũkundereire mũno. Twĩ thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa kĩeya kĩa igana na tũrĩ arũme 5 na airĩtu 2. Ndaheana na gwitũ mũciĩ tũciarĩtwo tũrĩ na 5 na airĩtu 2. Na niĩ gwitũ ndĩ namba icio 5. Ndĩ wa 5 gwitũ mũciĩ. Nĩ harĩ na Mũcai, Mũigai na ũngĩ Mwĩhaki Wambũi na Gĩthiri. Ũkarũthĩrĩrio kona handũ haha tũrĩ nĩ hatũkunderera. To Kĩambu gũtikĩrĩ mĩgũnda. Mwathani arogocwo. Ũgathaitha Ngai, ndikenda kũrera ciana ciakwa haha. Warũthĩrĩrio guo karũthĩrĩria matu-inĩ, igũrũ rĩgoka rĩkahingũra njĩra, ũkoimagara, itũra rĩkarakara, andũ arĩa mũceranĩirwo nao makarakara. No we nĩ ũgĩire wa kũmenya handũ haha nĩ hakunderu mũno. Aria nabii makĩona handũ hau nĩ hakunderu, magĩthiĩ makĩaria na mũndũ wa Ngai wetagwo Elisha, makĩmwĩra Elisha, itũra rĩrĩ tũrĩ nĩ ikunderu, tũhe rũtha twĩtĩkĩrie mũndũ wa Ngai, twĩtĩkĩrie tũthiĩ tũgacarie mĩtĩ ya gwaka. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa metĩkĩririe kũheo, metĩkĩrĩkire arĩ mũndũ wa Ngai, othe makiumagara. No thĩinĩ wao gĩkundi-inĩ kĩao nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ na ithanwa rĩa kũgwatio. Nĩ Thamaki wa 2:6 ũthome yothe. Harĩ na mũndũ warĩ na ithanwa rĩa kũgwatio. Me rũgendo-inĩ magĩthiĩ na njĩra, ndoigaga ithanwa rĩakwa nĩ rĩa kũgwatio. Ona aragia ta andũ acio angĩ, mũgeciragia mwĩ hamwe no mũtirĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ arĩa maritũhagia rũgendo. Menya mũndũ wa gũkũritũhĩria rũgendo ndarĩ hĩndĩ akaga. Mũndũ wa gũkũnyararithia rũgendo-inĩ ndarĩ hĩndĩ ekwaga na mũciaranĩirwo nake. Mũndũ ũrĩa ũrutaga thiri ciaku na nja nĩ ũcio mwĩtainwo nake, nĩgetha kiugo kĩhinge.
Mwathani arogocwo. Ati andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩo mamwaũraga nguo ciothe. Mwathani arogocwo mũno. Na mathiĩ gũtua mĩtĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga mambĩrĩria gũtema mĩtĩ rĩ, ũyũ Nyakang'o ũyũ warĩ na ithano rĩa kũgwatio rĩ, narĩ mũhonoku rĩ, narĩ chairman wa kanitha rĩ, narĩ treasurer wa kanitha rĩ, nowe warituhirie rũgendo rwa aria nabii. Bwana asifiwe sana. Ndũkamakio nĩ arĩa makũritũhagĩria rũgendo. Bwana asifiwe sana. Miumagarire ĩrĩa muimagarire nayo nĩ ya Ngai. Gũtikũmakania mathĩna marĩa mwarĩire, gũtikũmakania maruo marĩa mwagereire. Na nĩ ũĩ mũndũrũme akuaga agĩetha, njamba ikuaga igĩcaria, andũ mokĩraga rũcinĩ magĩetha mĩaramano, no rĩrĩa wahana ta wagacĩra, mũndũ ũrĩa wĩna ũhonokio wa kũgwatio rĩ, akambĩrĩria kwaria ũru, tondũ nĩ arona we nĩ ũtoborire na nĩ ũthire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ andũ aingĩ maceragĩrwo nĩ kũhikania na kũhika nĩ tondũ wa ciana ciao iria matiga thutha, ciambe ithome, ciathoma ciakinya level-inĩ ĩho magĩa na madigiri, mambĩrĩria gũtwarithia makari, makambĩrĩria kuona we ndũrĩ hakiri na ndũrĩ mũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Na makambĩrĩria kuga niĩ ndingĩenda kũrita ta Githiri witũ, tondũ rĩu nona nginya na nĩ acereirwo nĩ gũkĩhikania, ithuĩ tũrahikanirie at the right time. Hĩndĩ ĩyo tigĩrĩire maitũguo nĩ agĩaka mũciĩ, nĩ agĩaka mũgũnda, nĩ wamũthamia gatagatĩ-inĩ ga thuri 20 acio me hau, your brothers na your sisters. Bwana asifiwe sana. Nĩ watigĩrĩra othe nĩ mathoma na nĩ marĩkia. No megũkwĩra ta makwĩra ndũrĩ hadabu, ndũrĩ hakiri, arabu ndwĩciragia narua, mambĩrĩrie gũkwĩra nĩ ũturagwo nĩ gwĩciria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No ndĩ haha rũcinĩ rũngĩkwĩra ndũgakue ngoro. Ndũgakue ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgakue ngoro nĩ acio makuorotete. Mũrũ wa mũnabii ona ithanwa rĩagwa ambire kũrũgamia operation ya Elisha. He, ithanwa rĩakwa nĩ rĩacomoka na rĩagwa haha, ta tuonie harĩa rĩagwa. Na roiga mbu, tondũ nĩramenya ithanwa rĩtiuma rĩake. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ careless kanua-inĩ ona indo-inĩ iria mũmaneaga. Bwana asifiwe sana. Tarora wone we uigĩire brother yaku biashara maita maigana. Tarora wone uigĩire your sister biashara maita maigana. Ona ũngĩgĩtheka, ũngĩakara mwĩke ithabu ũguo. Rĩa mbere agĩkwĩra kwĩna iratũ ciroima China na irathondeka mbeca gũthondeka ũkamũtũmĩra 20 na agakwĩra kĩratũ kĩu rĩ kĩragũrwo 12,000. Nyũmba rĩ nĩ 4,000 nginya deposit na cia gũkuithia cia mũgogoteni kamũtũmĩra 21 akaiga biashara. Mĩeri ĩyo yathira ya deposit akahinganĩria, ndekwenda kũrĩha rent rĩngĩ. Akwĩra kũu gũthũkĩte mũno, landlord ũcio rĩ nĩ mũrogi, aronire nĩ ngũkĩra arandoga. Ona andũ mũroge gĩkwanyu nĩkĩ ũratinda ho gĩtũgia? Ndũroge mũndũ gĩkwanyu. Bwana asifiwe sana. Ukoya your brother agakwĩra ĩhĩ niĩ nĩ njũĩ korwo no nyone kauba. niĩ mĩrĩ kaguma witũ ndingĩkũgia, njethera kauba. Ũkehinyanĩrĩria na menya tiga ciringi 2 ũkona milioni no ũkagũra uba. We igakorwo nĩyo ya kũrĩrwo mĩra, nĩyo ya ũmaraya, igathiĩ geka accident, agakwĩra nĩ ngoma. Na ngoma cingagĩrĩra sana biacara-inĩ iria andũ maigĩirwo. No kabiacara wĩigĩire, saitani ti kaingĩ okaga, tondũ nĩ ũkamenyagĩrĩra nĩ tondũ wa ruo rwako. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ.
Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na ruo rũrũ rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku andũ no mekũrania kĩrathimo gĩkĩ gĩaku. Ũrahota kũnyitĩrĩra andũ anyu na ndũrakua ngoro, ũrahota kũruta gwakĩra mamu wanyu, cũcũ wanyu, guka wanyu na ndũrakua ngoro kiumĩte kũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhithe irathimo iria ciĩ citũ. Ũgakora kaumba nĩ gathira na tarĩu harĩ ũngĩ ũrendirie Nissan, nderirwo haha arendirie Nissan, agũrĩirwo ya gũkua Jeroshua nĩ mũrũ wa nyina, arenderio Nissan, aragũrĩrwo Nissan, ndĩrĩ thirĩ ndĩrĩ kĩ, rĩu ndekwenda gũkĩra thaa 11 ekwenda kwandĩkana, nĩ atongo nake na aratũrĩtie ikanga, agathiĩ ũguo akamenya ũhoro wa ngari, agagĩtwarithia ngari. Bwana asifiwe sana. Message ĩyo ndĩretha gwĩciria thimũ-inĩ ĩyo ĩngĩ. Thutha mĩeri ĩrĩa akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ, ngari ĩno nawe handũ hetinde ĩgĩkũgia na nĩ njerũ rĩ, ndũmĩendie tanakũra, ndũmĩendie, ndue mirioni cigĩrĩ ndĩ nacio haha na ngari nĩ ya 2.8 na ndĩninĩte mĩeri 2. Gĩcirehe tu ĩyo ya ngari weruta wĩra we, rĩu ndarĩ ngari, ndarĩ mirioni 2. Nĩ hĩndĩ mũrũ wa nyina aramenyire ngari nĩ yendirio. Bwana asifiwe sana. Orio nĩ baba njũru. Ng'ania nĩ ngari biũ ndakũgũrĩra wendia. Ona we ndume na kũu ũrĩ ũkĩ ũtwarithie. Rĩu ũkarigwo rĩu ũgwĩka atĩa. Andũ mena ruo rũkirĩire na thĩinĩ. Nĩ ũrakwĩrire nĩ ndĩrendaga wĩra wa ndereba. Nĩ ũrakwĩrire nĩ ndĩragũtũmĩte niĩ ũngũrĩ, na hĩndĩ ĩyo mũndũ agĩtie kĩndũ akoragwo enyihĩtie na akoiga ndigagũconora na andũ nĩ mekanĩtio maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, no rekei tũgĩe na ũgĩ na ũmenyo wa kũhitha kĩrĩa Ngai witũ atũrathimĩte nakĩo. Kĩna thũ nyingĩ, rĩu hitha kĩrathimo gĩaku. Andũ no marĩnegena, no marĩũria, ta thikĩrĩria wega thĩinĩ wa Samueli wa mbere 10 kamũra-inĩ ga 10 na ga 11. Andũ makĩra githĩ ti mũndũ ũrĩa tũkoragwo tũĩ, githĩ tũtiramũĩ, ona ira githĩ tũtirarĩ nake, ona itarakĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ aramba tũratũnganira nake ahiũhĩte ndiramenyaga arathiĩ kĩrĩma igũrũ kũrĩa anabii matũnganaga. Na makinya kĩrĩma-inĩ rĩ, atĩrĩrĩ gĩtitũ kĩa anabii gĩgĩcemania nake, naguo roho wa Ngai ũkĩmũkora na hinya mũnene. Na no nĩ roho mũtheru wakora mũndũ ũyũ, nĩ roho mũtheru wakora Ngai wa mũndũ gwĩtwo Saũlũ, nĩ roho wa Ngai wakora Saũlũ, mwathani erogocwo, ũkĩmũkora na hinya mũnene, akĩratha mohoro thĩinĩ wao, roho wa Ngai nĩ ũgũikũrũkagĩra, ũkona na andũ aya manjikĩte ũru no ngũmateithia, andũ aya mangerete ngero no ngũmanyitĩrĩra, andũ aya manjorotete ndigũkua ngoro nĩo. Mwathani erogocwo. Na gwĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe arĩa mamenyaine nake mbere ĩyo, hau nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, andũ othe arĩa mamenyaine nake mbere ĩyo monire ũguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ kũratha ekũratha mohoro hamwe na anabii makĩũrania o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wakora mũrũ wa Kishu, kaĩ Saũlũ onake akĩrĩ wa thiritũ ya anabii. Bwana asifiwe sana. Makĩũrania nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wakora mũrũ wa Kishu, ona makageithania high five magĩthekerera. No nĩ roho wa Ngai marathekerera, nĩ roho wa Ngai maranyũrũria. Kĩrathimo gĩaku nĩ gĩkinyĩte handũ gĩgatuĩka gĩa kũnyũrũrio. Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ matarakoma ũtukũ na mũthenya makĩenda gũthatia kĩrathimo kĩrĩa Ngai andathimĩte nakĩo. Nĩ kũrĩ andũ matarakoma ũtukũ na mũthenya makĩenda kũnũha kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrarora ngari ĩyo yaku ũguo akarigwo rĩu ũyũ nake nĩ yake ĩno,
akarora nyumba yaku gwa kariu riu mundu nake ni ate areciria katangia ka nyumba ya ndoro tuiganane. Bwana asifiwe sana. Nawe Ngai ni akwambararirie. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria igue kamraini ga 12 thiini wa 1 Samuel chapter 10 verse 12. Na mundu umwe wa handu oro hau agicokia akiuga atiri nake ithe wao nu, na tondu wa uguo undu ucio ugituika thimo. Thimo gukoragio atiri anga onake Saulu ari wa thiritu ya anabii. Bwana asifiwe sana. Thimo iria munitwo ni nyingi ari na ithe witu. Agona kwa nyina wangania no kugie nyumba ya mahiga. Mwiritu rirari magia mafuti handara githira ruraya. Ndaronire muthungu wa kumuhenia. Riu ri nyina ri araria mbeca cia umaraya. Ni thimo koinwo thimo cia ruo. Ndarakionire muthuri ukumuhingica ekuhingica. Ndukamake kuria guothe ugereirio ni Ngai wi mubango-ini wa Ngai. Rugama wega na maguru maku. Oyo ni mundu muro wa Kisu kimundu kiari kinene niguo mandiko ma describe ga Saulu wahanaga. Na nikio inwo thimo. Wira ndawage kunwo thimo witao. Bwana asifiwe sana. Urenda wage kunwo thimo witao. Urenda wage kuorotwo witao. Kirathimo giaku kiri uhereirwo iguru no nginya kiri orotwo. Na ni kuri andu matarakoma na thuri yao na atumia yao. Ni ruo rwa kuona kuria ni kwarathimwo mwana omwe. Na ndireciragia uhoro wa premature death iria cierahukaga hari mwanake kana muiritu uria warahuka ambiriria kunyitirira mucii. Ndirona kwi maundu mekanagio maku na andu thimo uria niwe woneka ni egukiria mucii uyu akagothwo mutu agaikia irima nigetha mucii uyu tore wi muohe, nigetha mucii uyu tore wi mukundike. Nduonaga ni kuri micii miingiriraga twathomithirie mwana na thina, mwana witu akiandikwo wira o riria thukuma mieri 5 agiita mabati nigetha akire mami, akigura mahiga nigetha akire maitu, akire aciari, agithii kurehe thimiti akiona accident, agikua na horo cio githira. Mahiga macio maturaga hau, mabati macio maturaga hau, thimiti iyo ituraga hau. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha. Ni kuri andu manekora hateka-ini iyo ati tweciragia ng'ania witu ni tondu ni oimira na ni athoma ni arikia ni akunyitirira aciari na niguo na ni agututhomithia ithuĩ twĩ thutha tũrĩkie. No harĩ oimĩrĩire andĩkwo wĩra mũcara wa mbere ũkĩmenyeka araheo 100,000 cigĩteng'eranio nacio cikĩmwerekeria irima. Angĩ makahũrwo na rũhobo rĩu makaga kwĩmenya. Ũkaigua mwana ũrĩa nĩ ng'ombe irendirio nĩgetha athome, aretwo doctor, arathĩrĩrio rũhobo rĩu rĩu na ndaremenya nĩ doctor mũrĩu. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai. Maandĩko maroiga atĩ nginya mũndũ ũmwe wa handũ hau oro hau agicokia kiuga atĩrĩ nake ithe wao nũ? Ũyũ mwanake ũyũ thiomire mũraihu mũtungu mwerũ rĩ, ithe wao nũ? Mwanake ũyũ ũroimĩra nũ? Ithe wao nũ? Aciarĩtwo kũ? Aciarĩtwo harĩa Gathanji. Kagwĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Gathanji, kagwĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma gwa Kisu. Bwana asifiwe sana. Baba wekaga atĩa nigetha nengerwo gĩtĩ gĩa ũthamaki rĩ? Ithe nĩ arĩ mũthamaki? Ithe ona ndonete gĩtĩ gĩa cibũ, ona ndakuhĩrĩirie gũtuĩka mũthuri wa mĩtaa. Ũrakĩona haha ona andũ nĩ marorania
Bwana asifiwe sana. Ati na umwe wa handu na mundu umwe wa handu oro hau agicokia akiuga atiri nake ithe wao nu. Bwana asifiwe sana. Ithe wa mundu uria waingira thirito-ini ya nabii na mbiriria guthioma nu. Baba wekaga atia? Baba wathomete nginya ku? Nyina. Bwana asifiwe sana. Ati kuu ni kwa family iriku? Gwekwo atia gwakwo nyumba ya mahiga? Ciana ciambĩrĩria gũthiĩ Rũraya? Kwa family iriku? Bwana asifiwe sana. Menyerera kirathimo gĩaku. Nĩ kũrĩ andũ mataragĩkenerera. Menyerera kumagara kuumagarĩte na bũrũri-inĩ ũcio rĩ wĩre Ngai nĩ thengio. No umenye ti ithuothe tũrakena wĩ bũrũri-inĩ ũcio. Nĩ tũraigua ruo, tũraturwo mũno mũthenya na ũtukũ. Ona tũrorie tũngĩcokete. Nĩ kũrĩ ũngĩranjĩrire okire gũcera agĩkorwo athathĩkirie mũno. Okire gũcera kĩ we nĩ citizen bũrũri-inĩ ũrĩa kĩrĩ. Ndikũmũgweta tondũ ona gũkũ. No akĩnjĩrire rĩarĩ rĩa mbere rĩrĩa okire gũcera. Oka gũcera agĩthiĩ kũgeithia step sisters ciake. Agĩkorwo nĩ oima gũcenjia passport. Passport ĩrĩa njerũ rĩ akĩmĩoya na agĩthiĩ akĩmĩiga harĩa akĩmĩigire handũ hega. Agĩkua passport ĩrĩa ngũrũ. Na ndawa igwathire ũguo atĩa. Atumero mũru akĩmĩkua bagi-inĩ. Agĩthiĩ gũkĩgeithia step brother na step sisters ciake rĩ makiuga yũyũ mũndũ wa Rũraya nĩoka. Yũyũ etirwo getagwo atĩa. Etirwo kaũndũ keho ga Kĩnyũrũri. Magĩciria nĩ mekũmũbora kĩrĩa nakĩo. Mathiĩ makorire passport but kwa mũnyaka wa Ngai gĩkorwo nĩ yo ngũrũ. We yatinangĩtio na kahiũ na kanyũi na ĩgacokio. Tondũ mũndũ ũcio arenda gũkũnũha areciria tinangia rĩ ndũgũcoka. Ĩgatinangio nginya na magathiĩ ĩgatinangio na nĩ amĩtũragia. Anjĩra nĩ ndĩmĩtũragia na nĩ ndĩmonagia. Bwana asifiwe sana. Hey. Ĩrĩ ũcio nĩ ũiru kana nĩ ũragani? Ndiramwĩrire amĩndehere, ndiramwĩra ndetĩkia no nyende ũmĩndehere nyone niĩ ndĩkenere, niĩ nyendaga gwĩkenera. Mwathani arogocwo. Ũguo nginya document ciaku nĩ ũrĩhithaga wĩ gatagatĩ-inĩ ka ndwanyu. Nĩ marĩciria macitina nĩ ũiru tondũ nĩ roho wa kĩũnũhu. Bwana asifiwe sana. Arenda wakinya gũkũ wage gũcoka thĩnĩke take. Arajire atinangirio na tũmagathi gĩtinangio gĩtigĩrĩrwo ndiramenya kũrĩa etari na agĩcokerio wega bagi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gwakinyĩrĩrwo nĩ gũthiĩ marokete kũu ndamerire hĩndĩ ĩyo tondũ nĩamenyire marokete kũu mamũragĩte na no ũgũgĩthiĩ. Nĩ aramenya nĩ mũndũ mũũgĩ wa Ngai. Ũguo no ũgũthiĩ ndũngĩtĩria mũthĩ nĩ tũgũgĩkumagaria. Nĩ arathiĩ arareherwo marigũ mbembe nyũmũ na nĩ Rũraya arathiĩ na indo cia mũgũnda ndũma na kĩ. Akĩrigwo atĩrĩrĩ ũtana ũyũ nĩ wa kĩ. No akĩririkana mareciria ndethiĩ matiramenya passport ĩrĩa marathũkirie nĩ ĩrĩa ngũrũ ona ĩrarĩ ya gũgĩcinwo. Akĩmenya no ngũmĩiga na ndikaga gũthomithia ciana ciao. Bwana asifiwe sana. Ndikaga kũmateithia ũrĩa marenda. Mũtumia mwega mũno mwĩnyihĩria Ngai. Ndarĩ ira ngoro nĩyo. Wajiko witũ gĩthiĩ na wega. Nĩ tũgũkĩona na wakinya kũrĩa ndũgũgĩtũhũrĩra. Hĩndĩ ĩno maramenya ũrĩa mekanĩtie passport. Bwana asifiwe sana. Akĩmera ndakinya rĩ nĩ ngũmũhũrĩra mũtikaigue mwĩna thĩna my sisters. My brothers. Ngai nĩ amwendete reke itũhoe.
we na mahoya maya maku kotaguragirio maundu mamwe ma thiini arendo riu kwirwo atiri ndaraguririo passport yake ni dinangie ikai andu mahanaga ate. Bwana asifiwe sana. Ndiramwirire wiki ogwo mwari wa ithe witu tondu wi guku undehere ndimionetheke tondu ni ngakena muno tondu riri kiria Ngai witu igite ni giaku ona kiageria kuhingiririo gitie hingiririka thiini wa ritwa ria Jesu. Ndamwona ni gikorwo iyuira hari ni ndamwona na ni mathomi ni ndimekeire maundu mega ni Ngai akindathimite na ni njui ingiaga kuheana ndingiheo ingiaga kuhanda ndingigetha. Bwana asifiwe sana. Atirire ngirire ndege akinya kimera ni ndirakinyire no ndigũikara no ngũkona rĩo tondũ ndikire na project ndirekeka naku na haha gacie ahetagwo atĩa haha Rwaka harĩ ũhoro ndina ka project ndina kawĩra ndĩraruta hau Rwaka ũguo nĩ ngũkona rĩu thutha mĩeri 3 agĩthiĩ agĩcoka akimenya rĩu tondũ ũkũ ndonire passport nĩ iyagwo na ĩgatinangio rĩ nĩ hithe passport yakwa wega nĩ hithe document ciakwa wega. Bwana asifiwe sana. Athire hindi yo niguo maikaririe thĩ akimera nĩ ndakinyire na nĩ ndakenire nĩ ũrĩa mwamenyereire passport yakwa rĩrĩa mwamĩoire mũkĩingĩra na hau thĩinĩ mũkĩmĩtinangia rĩ Ngai nĩ aheire wĩra ũngĩ wa kũruta wa kũmũhoera nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Niĩ rĩ ona passport ingĩũra rĩ ndĩ citizen America ndĩ citizen Kenya kũmĩona nĩ raithi ariũ na ithe witũ kĩrĩa kĩngĩka rĩ no ndege ingĩkanja hihi na rĩu maũndũ nĩ makĩhũthire no hĩndĩ ĩngĩ mũtigatinangagie passport ya mũndũ ĩ ndĩramwĩra ĩyo ngoro nĩ ya Ngai noguo nĩguo Ngai arenda. Mwathani arogocwo tondũ nĩ kũrĩ andũ mena ũiru wa ũndũ ũcio wĩnaguo. Nĩ harĩ ũngĩ ũrathire na tarekei ndĩmwĩre andũ a Ngai no pro nĩ twĩra tũtigeke ũguo kũrĩ ũngĩ ũragũrĩire mamu wao ngari no acio makĩrĩ o gũkũ Kenya na ĩratinangirio Bwana asifiwe sana. Aragũrĩra nyina gakari nyina ararutaga wĩra kwa government nĩ mũndũ ũĩ gũtwarithia ngari mĩaka yake yothe ũguo one mũkũrũ ena mĩaka 65 nĩ ekũhota gwĩtwarithia ngari arakĩmwĩra mami gakari gaka ndũgĩthiage nako ĩ nĩ ũndũ wa tũmaũndũ twaku. Bwana asifiwe sana. Brother yake ĩrĩa ngũrũ ĩroka ũragũrĩra andũ marakua ngari nĩkĩ ĩrathinangio magũrũ rĩu mũirĩtu ũcio no kũrĩra ararĩra Ngai witũ no mwega ndakĩmwĩra agĩkire tondũ rĩu gũka kwĩ mũtungatĩri nĩ atĩ ũngĩ mũreciria ngũmwĩra ndĩtinde mwĩra gĩkire mwa roho wa ũiru warahũkĩte nginya mĩciĩ-inĩ na reke ngwĩre roho wa ũiru ndũkũgiria wambarario nĩ Ngai. Gakari karagĩtinangio magũrũ na ngwĩciria nĩ egũgĩkĩrwo mangĩ na aratema biũ na banga gũkũ akĩrĩ gũitanga handũ ha wake ploti ũroka rĩu kũgũrĩra mũgũrũ ngari wĩtue kĩrĩ we nĩ wĩkĩhĩgia gũkũ kĩrĩa gĩkũrũ ikahũrwo rũhiũ rwa kĩmĩrũ. Nyina mũrorire ũguo akĩmwĩra rĩkia gũtinangia ũinũke warĩkia gũtinangia rĩ inũkĩra mũkaguo akĩra mwarĩ tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Nginya ndũrenda ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe ateithio ketombe tũheo rwĩmbo ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maũndũ mangĩ makoragwo ũkarigwo kana hihi ona rĩngĩ ũgeciria marekĩka rĩrĩ haha Tanzania
na hau muhuro Dar es Salaam no ugakora ni guku Kenya kwanyu ugakora ni guku Kenya na kwanja ugakoraga andu acio ri matiratondoira makiaria Gikuyu matiratondoira makiaria Gikuyu ni Gikuyu gitu nikio kiroragana ni migunda nikio kiratunya na indo Ngai ni atuiguirira tha mwathani arogocwo maitu gugurirwo kanyamu ndurenda na ragurirwo gakari kega muno Bwana asifiwe sana ige kumuigana guthia tumabata twake tondu muiritu ni ararakwa na mami ni eguthinika ni aramenyerete ngari ya kambuni ni aritaya tike ndimurathime na ngari tondu Ngai ni andathimite riu na maranjuragia atiriri Bishop tatwire atiriri kundu guku na no hote guikara na thayo Bwana asifiwe sana ariu na ithe witu ngoro ici ni irarira ngoro ici ni iroira thakame ndito muno na hiu muno maithori matherukite ni kuhiuha no kuri Ngai uri ugukinyitie hau kuri Ngai uri ukurathimite agagukinyia hau menye na gitumi kiega iguru riaku ndugakue ngoro ni wega uria wikite ugaitirira thi mwathani arogocwo kito beto hero boy nyabe huruke ndagika 2 ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igongetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ nĩhokete mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũtha
Thaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Kwehokera ngoro
unjererie ruo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na no ndagĩkenio nĩ comment cia andũ inbox-inĩ. Ngai witũ amũrathime, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ wega gwĩkĩranaga hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩ ũguraragio nĩ mũndũ wanyu ũkaiguaga ta ũtekũmũrora no ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Bwana asifiwe sana. Ngoro iria tũhetwo itariĩ ta kiugo kĩa Ngai. Ndũgatinde ũtitikanĩtie maũndũ, ndũgatinde ũtitikanĩtie mĩrigo, tondũ ũtigĩtie mĩaka mĩingĩ okorwo ndũrĩ ũramenya thĩrĩ na 30 kana 40 kana 50 ũtigĩtie gĩteo nayo ngongererwo. Ndũgũgĩtũra ũkĩrakaraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ mena ruo nĩ tondũ wa mũkĩrĩre ũrĩa ũkĩrĩte. Nĩ kũrĩ andũ mena ũiru, roho wa ũiru mũru mũno nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩu gĩaku. Nĩ ndona ũcio watinangĩirio passport akĩnjĩra ona rĩo haha mũhuko. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Ĩratinangio ndagathiĩ. Na nĩ Saitani nĩ mũritu. Saitani nĩ mũkĩgu. Bwana asifiwe sana. Na nĩngenaga nĩ inyuĩ ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ rĩu nĩ ũgimarĩte, ndũrĩ mũndũ wa kũhĩngĩcwo meciria, ndũrĩ mũndũ wa kũhenio, ndũrĩ mũndũ wa kuohwo meciria. Nĩ harĩ na rebo Ngai agũkinyĩtie, no cokie ngatho nĩ tondũ wa rebo ĩyo. Nĩ harĩ na gĩthomo thomete, ona nĩ ũrarora ũguo ũkamenya ũru ũgĩũka, nĩ ũrarora ũguo ũkamenya ũyũ tũtiĩtwarana, tondũ nĩ ũhetwo roho wa gũkũrana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie ariũ na arĩ ithe witũ. Kiu ũhetwo, kiu wĩnakĩo ũhetwo nĩ Ngai. Ũhetwo nĩ Ngai. Ndũkamake nĩ irumi iria ũrumagwo, ndũkamake nĩ mĩario ĩrĩa yaragio ũũru igũrũ rĩaku, ndũkamake. Bwana asifiwe sana. Ndũkaigue wĩna thĩna. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ga 13 thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 10 verse 13, atĩ na arĩkia kũratha mohoro agĩthiĩ itĩri-inĩ rĩa kĩrĩma-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ndatigithĩirie. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ka rĩrĩ, ndaigua ngĩmũthekerera na ngĩthekerera, tondũ ndaigua mĩtheko mĩingĩ mũno thĩinĩ wakwa, na ngaigua gũthekerera mũno, na ndagũthekerera tondũ wĩ mũrata wakwa. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka rĩrĩ ka 11 ũthikĩrĩrie. Na gũgĩkinya atĩrĩ,
ati hindi iria andu othe aria mamenyaine nake mbere iyo rutire mugiciaritwo nao ti aria mukireretwo nao ti aria mugithomete nao primary secondary college university githiri amenya ni kuri andu mena karugano gaku wega andu aria moaine na murio wa kisu mbere iyo. Bwana asifiwe sana. Riria monire uguo ati ni kuratha mohoro hamwe na anabii makiurania o mundu na mundu atiri riu ni WhatsApp. Alo hai yucio Saul akiratha Saul wahonoka. Bwana asifiwe sana. Muru wa kisu ri ni wamuona andu maga wira ri mahinguraga kanitha andu maga wira ri mambagiriria kuhunjia miarie kiario ni andu aria moaine nao mbere iyo kaitu ni mwihokeku ta wikie kiratu-ini gia Saul o mothe niragituikire munabii tondu rugano andu mari na ruo rwa Saul aria moaine nake mbere iyo Ngai itu ni aritha ni tu message ndahitukira haria menya ndona u Saul akiratha ati Saul uria turahehagia mbembe nake hwa-ini riu ri aga wira wa kuruta biu riria ronire maundu ni mathongoma na biu ri arahingurire kanitha riu natigetie hani guitiririo maguta gitutu-ini kia nabii miarie ria yari kwa kirio yo ikuo riu mwathani erogocwo gatagati-ini ka mbara ciothe ri uru wothe ri menya utwaranite na andu makui. Bwana asifiwe sana. Niguo mekuria ni kwarathirwo agikorwo ni Saul ni kwahonokirwo guku. Bwana asifiwe sana. Andu matiagituikire ahunjia anduri andu mahunjirie tukirorana hamwe kinyururi na ithikio waigua haha kianda ni kunwo thimo. Bwana asifiwe sana. Ukoinwo thimo ici ngari nacio ni ciagitwarithirio ka ngari iria yatwarithie ringi. Bwana asifiwe sana. Ukunwo thimo no karikia wira waku kanurumia ngari yaku ugathi kuri rathi ugacoka umakiunagwo o gukiragwo atiriri kaitwarithagie ringi ouguo noguo. Bwana asifiwe sana. Makiurania o mundu na mundu atiri ini undu uriku uyu wakora muru wa kisu kai Saul onake akiri wa thirito ya anabii. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai uria wi iguru riaku niguo ranyururio. Kirathimo kiria rathimitwo nakio ni Ngai nikio kiranyururio. Na ndugakue ngoro ati unyururio wihikahike kuinuka ikaranga kuu turakubatara wiku utigire ni warikia maundu mo. Bwana asifiwe sana. Utigire ni warikia maundu mothe tiga kurakario ni andu. Kwina Ngai uhoreragia ngoro ici. Ngoro ici citu ni iguraraga. Ngoro ici citu ni itukoyanaga. Ni Ngai utuheaga hinya. Ririkana turi andu, ririkana wi mundu. No gia na hinya umiririe ngoro. Bwana asifiwe sana. Take tukire ndimudedicate rwimbo rwi hau gia na hinya umiririe ngoro munene wa YouTube na munene wa Theophilus TV inyitithanio
nigetha tucoke tuingire mahoya-ini withagwo giana inya umiririe ngoro tondu waga kuiyurwo ni wega wa Ngai ni ugukua tene na ni ndirakubatara okorwo andu anyu matirakubatara ni ndirakubatara ni tondu wa wira wa Kristo wira uria tuhetwo ni Ngai okorwo kwanyu ni uthinikanitio ni hingurite murango ari na rithe witu Bwana asifiwe sana ni ndigukuhingiriria by the way ni ndikwenda kumenya wa muhiriga uriku ndikwenda kumenya baba wanyu etagwo atia ndikwenda kumenya waciaritwo ri ingia tufanyie Mungu kazi Bwana asifiwe sana wathinikanio na kuria nduthinikanitio kigongona-ini kigongona-ini no withinikanirie ni kwirigwo na kwaga kwimenya na gwetauko take twikirwo rwimbo ru yana hinya umiririe ngoro na turu yana inya umiririe ngoro uiyuritwo nira mutheru ubore uira wa gaturume ngorwete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni iria yuaga igathie ikaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ari na rithe witũ niĩ no njugire ũguo ta mũini wa rwĩmbo mũgĩe na hinya mũmĩrĩrie ngoro no ndũgatuĩke mũndũ wa kũrũmĩrĩra ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji no ndiũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo. Rekei tũhoe. Hinya waku nĩ mũingĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũteithie kũhitha iheo iria tũhete, tũhotithie kwaria mũgambo ũrĩa wĩ waku na twĩkage o wega mũtheri, nĩ tũgerithĩrio ruo-inĩ mathĩna-inĩ maritũ no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Nĩ ũhotanĩire ngoro citũ ona ũkamenyerera ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ na ithuĩ tũgatua matua mega na marumu ma kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie. Nĩ tũĩ thĩ ĩno ndĩtwendagĩra maũndũ mega, thĩ nĩwe ngĩũrio nĩ gũthikwo tũngĩthikwo tũthire, no we ũratwarĩria ũhoro wa gũtũũra muoyo twaikara twĩiguithanĩtie nawe. Ũguo nĩ maheni Saitani akoragwo namo no ahote kũũraga ndangĩhota. Nĩ maheni Saitani akoragwo akĩhenia andũ ake no ahote kũnina ndangĩhota kũnina. Arĩa wĩthurĩire na arĩa wĩtongoreirie matihotagwo nĩ mbara. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, aya magereirio maruo-inĩ na mathĩna-inĩ nĩ andũ arĩa mamoĩ ona nĩ andũ arĩa matũranĩtie nao. Theria ngoro ici Mwathani na ũcigirie maithori, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai thamaka, tondũ kĩrathimo kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo nĩ gĩaku gĩkũgocithie na gĩgũteithie. Nĩ gĩtuĩkĩte mũrigo kũrĩ thũ na gĩgatuĩka mũrigo kũrĩ ahoi mĩhianano, ona gĩgatuĩka mũrigo kũrĩ diviners, no we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩwe ngũtũũrĩra na nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie, nĩwe ngũtũũra njugĩte wĩ mũtheru igũrũ rĩa maũndũ mothe, na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩwe ũheanĩte. Ngai wakwa Mwathani wakwa reke ndũũre njarĩtie ndeto ciaku njega, reke ndũũre nyambararĩtie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Hotithia we mwene thayũ na mwene ũhoti. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya magurarĩtio ngoro na meciria mao, mahonie no mahotithie kũhitha hinya wao kũrĩ ũrĩ. Wega waku reke maigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane, ũtorania waku nĩ ũtũiganĩte, tondũ nĩ ũtũtoranĩirie Mwathani. Igũrũ rĩaku wekwamba mũtharaba igũrũ na kuga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ũtũtoranĩirie Ngai igũrũ rĩa mathĩna marĩa mothe ũragereire thĩinĩ wamo. Ngakwĩnyihĩria mũno Mwathani na ngakena nĩ kũmenya mbara ciothe citũ nĩ ũrũĩte ona nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, twehitha guoko-inĩ gwaku tũkĩaria ũhoro wa hitho cia irathimo citũ. Jehova korwo rĩ Ngai witũ no tũhe ũtaũku, tondũ ti andũ othe marakenio nĩ irathimo cia Roho Mũtheru, ti andũ othe marakenio nĩ irathimo cia ũũgĩ ũrĩa wa ma, ti andũ othe marakenio nĩ irathimo cia ũtungata, ti andũ othe marakenio nĩ irathimo cia indo iria tũhete no tũrathimĩte nacio, no we wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ maitũ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũhonoka,
unengerane muturire waku kuri Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai tore uturaga muoyo, ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Honokia Ngai, ngumbure guku thi nawe ukanyumbura iguru, thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndathiriria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi moko-ini maku Mwathani. Ndathiriria kirathimo iguru riao aya metikira kumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Na tondu ni uri hinya muingi Mwathani na ni uri hoti munene, andika maritwa mao ibuku-ini ria kiririkano. Ndamathiriria Roho Mutheru nigetha marithagia matungatage na mamenyagirire, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na mwike wega ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, arata a Ngai, tondu muri arata a Mwathani, muri ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na ruo ruria rwi thiini wa ngoro-ini citu ni ruthire nigetha tuhote guthie na mbere na rugendo ruria tuhetwo ni Mwathani. Ni ndimwendete na wendo wa Mwathani, mugie na wega wa Ngai no tugi wa Ngai uikare iguru rianyu, na kirathimo kia Ngai kiria gitongagirira kiheka na maithori kimukinyirire. Ngai arathime wira wa moko manyu, Ngai arathime biashara cianyu, Ngai arathime micii yanyu, uturo waku ni murathime thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ugutherema na ni uguthie na mbere thu ikiendaga na itekwenda, tondu niwe uthuritwo ihinda riri na niwe wihokeirwo indo cia wira wa Ngai ihinda riri, uguo no nginya uthereme thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega ni tukwaria hwa-ini, mahoya-ini ma hwa-ini na ruci-ini Ngai witu atwihokera, na no turaririkana mahoya maitu ma mweri 1 Januari Julai kuria Jetha-ini ma mweri ni tumacenjetie hanini, mweri ucio magakorwo kuu Jetha-ini. Ndimutige moko-ini ma ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Rachel wa Ngari, Ngai amurithie, Ngai amumenyerere na Ngai amutungate agithie na mbere na gututungatira kigongona-ini kia uthingu na utheru na uhoro wa ma. Na tondu niguo wira uria hetwo ni Ngai, rekei aurute na tumunyitirire na njira ino na iri ingi. Ngai amurathime na mwike wega. Ithuĩ na ithuĩ tukinyie hau, njuge muri arathime na muri atoranirie na muri aririkane ni Ngai. Na tondu ni muragia namba ya sadaka iri o hau screen-ini, paybill namba iri o hau, na ari othe mageragira mwena wa paybill namba ni tumuonaga na tugakena. Angi ni mandikaga tumite Githurai 44, tumite Kawangware, tumite na undu ucio ni utukenagia muno. Ngai witu amurathime na mwike maundu mega no tugi wa Ngai witu ge iguru rianyu. Tutikiharirie tuonane hwa-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Jesu araukie umbite othigu tatuo, nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ
maigĩte kanua rwakanageta kĩmbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyoe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ĩno nĩ Theophilus TV.